Mũrũri wa Kameme TV ndakugeithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengio mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti itũ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na mũno makĩria rĩrĩa ĩkoretwo nja wa bũrũri. Ũbatiĩ kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩkũ na ũbatiĩ kũrũmĩrĩra kambuni ta irĩkũ nĩgetha ũmenye kũrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra, nĩgetha tũtigakorwo na maũndũ megiĩ ũrĩa mũndũ athiaga kũruta wĩra ũkaigua nĩ mahĩtania na mwandĩki, ũkaigua nĩ mahĩtania kana nĩ ambia kuga atĩ kũu ti kwega acokio bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndirĩ waika tondũ ndina Wangari wa Muthoma kuma Muthoma International Agencies na arĩa thikũ ici nĩ ici arĩa magĩtwaraga andũ nja wa bũrũri nĩgetha agĩkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ na moritũ mamo. Thengio mũno Wangari, na hihi tũkĩambĩrĩria tũgeithie no twĩre Muthoma nĩa. Njĩtagwo Wangari wa Muthoma na ngoretwo ngĩrani Muthoma International Agency, angĩ mamĩtaga MIA, na turutaga wĩra wa gũtwara andũ mabũrũri ma nja, mostly Middle East, Dubai, Qatar, Saudi Arabia. Koguo othe nĩkuo tũkoragwo tũkĩruta wĩra. Tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ kwa makĩria ya mĩaka 10. Koguo nĩ tũĩ mawega, maũru, na ningĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania na thirikari tondũ nĩ tũhetwo license, we have been licensed by the government, na nĩ tũtwaragĩte andũ aingĩ mũno mũno Middle East na njĩra nene mũno. Mũno ũyũ wega nĩ twahingĩrwo airport mĩeri 8 kana 9. Ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo twĩ mĩciĩ, na nĩ rĩkoretwo rĩ ihinda iritũ mũno tondũ ona andũ arĩa angĩ othe ona kũrĩa nja arĩa tũrutithanagia nao mawĩra ningĩ mũno mabutirwo na magĩcoka mĩciĩ nĩ ũndũ wa corona. Koguo na ũhoro wa corona tũtirenda kwaria mũno tondũ nĩ atũhũra na ihũra rĩnene mũno. Andũ aingĩ ona nĩ maremirwo gũkarĩha maobici arĩa tũrutaga wĩra nao, no Ngai nĩ atũteithirie Muthoma tũrĩ o harĩa twarĩ mwaka ũcio twarĩ nayo Gĩcimũ nĩ tũikarĩte gĩtĩ gĩkĩ nawe, o harĩa twarĩ Trust Mansion hakuhĩ na City Market hau noho tũrĩ. Na nĩ ngwenda kuga ona andũ arĩa mararutaga wĩra kũrĩ aingĩ mũno mahingĩrĩirio na kũu mũno makĩhingĩrĩrio na kũu, na nĩ marerire mũno, angĩ nĩ marehirwo nĩ thirikari, nĩ tũkwenda gũcokeria thirikari ngatho arĩa mahotire kũrehe, na kũrĩ angĩ bado marĩ o kũu na no maracaria mawĩra. Koguo corona nĩ yaringa andũ mĩena yothe, ona maobici maitũ, ona airport, gũtirĩ kũndũ tũtaringĩtwo. No nĩ tũrahoya Ngai mwaka wa 2021 ũgũkorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuothe. Ithuĩ ona Kenya tũrĩ acerere. Ũngĩrora mabũrũri ma Asia, kũndũ ta India, Philippines. India they started exporting gũtwara labor 70s na 60s. Ona railway Kenya yakirwo nĩ Indians Kenya. Koguo ithuĩ ona nĩ gũcererwo tũrĩ acerere. Mawĩra mabũrũri ma nanja nĩ maingĩ mũno. Na ti kuga atĩ mena mĩcara exaggerated, aca. Nĩ opportunities nyingĩ mũno cina kũu nja. Na twagĩcoka tũgagĩkenera thirikari tondũ matarĩ na bilateral agreement gũtirĩ ũndũ tũngĩkĩte. So they have signed bilateral agreement with na thirikari cia nanja, na nĩ tũrahoya mathiĩ na mbere ta Bahrain, Oman, na mahingũre market ingĩ kũndũ nginya Canada. Andũ nĩ marathiĩ mũno thikũ ici, Britain ona kũ nĩ tũngĩhona kuo macere nĩgetha tũtware nurses aingĩ mũno, nĩ kũrendekana nurse andũ a moko. Na rĩu ũkĩnjũria kana hihi nĩ mawĩra marĩ maingĩ, mawĩra nĩ maingĩ tondũ kambuni cia ndege cia Qatar andũ aingĩ moko nĩ mendekana na ma security guard. In fact ithuĩ ona tũti exported a quarter of what Asia export. So mawĩra nĩ maingĩ mũno, na ti kuga atĩ gũkũ nĩ mawĩra matarĩ, kweli gũkũ kwĩna mawĩra matarĩ, no ningĩ kũrĩa mamĩeke nĩ maingĩ mũno. Tarĩu teithio tũrĩ na andũ tũrendekana aingĩ mũno, tarĩu ta thaa ici nĩ ũguo kũrarĩ corona, kambuni iria cirahingĩka nĩ hĩndĩ cirendia kũrirũka, na nĩ marenda andũ aingĩ mũno a moko, andũ a security guard. Koguo ona mawĩra 2021 Ngai atũteithie mũrimũ waga gũtũsukuma mũno, andũ aingĩ mũno nĩ megũthiĩ, na tũtithiaga oro ũguo. Nĩ igua nĩ tũlicensetwo nĩ thirikari. Koguo nawe ũrathiĩ rĩ, ndũkaimĩrĩrie oro ũguo ũthiĩ ũgacaria gũtwara kana nĩ ũraigua nĩ kũrathio nĩ Middle East, aca. Nĩ tũrĩ poto nginya thirikari andũ arĩa malicensetwo. So ũgũthiĩ ũke apply mawĩra tũgũtware. Ona ningĩ thikũ ici nĩ hinya mũno ũkĩhĩtũka airport nĩ ũndũ wa clearance ya thirikari. Labour Ministry nĩ mara make sure nĩ wa clear na nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire. So ndera mũndũ ũgĩũka gũcaria, jobs are there and they are real. Ndakwĩra Gĩcimũ ithuĩ nĩ gũcerera tũrĩ acerere tondũ andũ ta Philippines we are competing with them in the market, na tũtingĩhota kũmakinyĩra, no tũrutire wĩra mũnene mũno. No ngĩrora last year but one March before March gũtagĩte corona, we really exported a lot of labor.
And this market ĩngĩnyitwo wega, we have our own difficulties like any other market. Ona tourism nĩ difficult, but we are doing very very well in terms ya kũrehe mbeca na bũrũri. In terms ya andũ gũthiĩ na wĩra na gũkũ, ona mbeca iria ciratũmwo bũrũri, mbeca iria ciroka Kenya nĩ nyingĩ mũno mũno. Ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ challenges iria cikoretwo cirĩ ho kũrĩ kambuni ta inyuĩ gũtwara andũ nja, andũ macagũraga mabũrũri marĩkũ, mamacagũraga nĩkĩ, ũhoro wĩgiĩ marĩhi, ũhoro wĩgiĩ andũ acio gũkorwo magĩthiĩ bũrũri ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha mamenye gũtirĩ na thĩna kũrĩa mathiĩ, nĩ mũbuataga andũ acio kana inyuĩ mwatwara andũ wĩra wanyu ũthiragĩra hau? Gĩcimo harĩ ũndũ ndingĩenda kũgweta. Mabũrũri mothe ma Middle East gũtirĩ bũrũri mũru, tondũ tũtitwaraga andũ mĩtitũ, tũtwaraga andũ kũrĩ andũ arĩa angĩ othe, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa na mawatho na mĩkana ĩkĩrĩtwo. No na ithuĩ gũkũ gwitũ Kenya kũrĩ andũ, kwĩna agent mwega wĩ license, na kwĩ agent utaramenya ũrĩa areka, arendwa gũthiĩ atware ũhoro ũcio akarĩkania nake. Koguo wa mbere nĩ ũkwamba kũrora mũndũ ũyũ nĩ license, nĩ njugire nĩ tũheagwo license nĩ National Employment Authority, and they really vet us in a very huge way. Tũvetagwo mũno na tũrenew-agĩrwo license o mwaka o mwaka, na nĩ marĩ poto yao. So wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kuo ũrore Muthuma International Agency rĩ meha nĩ registered oguo. Koguo ngĩthiĩ na Muthuma rĩ, ona ũndũ ũngĩgĩthiĩ na mbere, ingĩthiĩ kwĩra thirikari mwanengerire Muthuma mũkĩmahe marũa na nĩo mandwarire. Koguo kũrĩ na thĩna nĩ megũthiĩ gũthitanga. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna na gũkũ nja. Gĩcimo nĩ ndingĩkwĩra we ũrutagĩra kawĩra kameme, na nĩ kũrĩ media houses nyingĩ, na nĩ mũikaraga thĩ mũkaiga he gũkũ ti kwega, gũkũ nĩ kwega, gũkũ kũhana. Koguo challenges are there. The question is, how do you handle these challenges? Ũndũ ũrĩa ũrehagĩrwo thĩna mũno nĩ airĩtu aya a wĩra. No ũngĩũria mũndũ wandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra gũkũ Kenya, tarĩu ona niĩ ta niĩ githĩ ndirĩ mũirĩtu wa wĩra. Koguo ingĩgoka kũnyitia mũirĩtu ũrĩa mwega ũrĩa tũkũiguana, nĩ ndandĩkĩte wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Ũngĩ akaiga we wĩ mwega, we wĩ mũru, nĩguo kũringana ũrĩa mũgũthiĩ mũiguane nake. Na niĩ ona ndihithaga nĩ njugaga they are bad employers and they are good employers. But if you go back, like last year, in one company in a week, they could have taken even 1,000 housemaid without counting the laborers and everybody else. No rũndĩenda ũnjĩre atĩ korwo andũ aya 1 week ngiri ĩmwe no marĩre rĩ, kĩroro gĩkĩ gĩtingĩkorwo gĩ kĩnene mũno. Koguo na warora Facebook arĩa maroka nĩ erĩ na atatũ. And we are not saying matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩra, nĩ magĩrĩirwo kũrĩra, no watwarĩtwo nũ, ũrarĩra nĩ ũndũ wake. Kũrĩ memo ĩrathiĩ ĩgĩcakũrĩtaga yumĩte Bahrain, maigire mahe Akenya the last warning, tondũ nao nĩ magĩthire magĩthũkia rĩtwa kũrĩa mũno. Ona wĩirĩtu itũ rĩmwe tiega, ona rĩmwe wacemania na employer mwega no ũcemania na mũirĩtu ũtarĩ mwega. Koguo kũrĩ haha, no, it's a normal life. Ũgũthiĩ ũcarie gũcemania na mwega na ũcemania ũtarĩ mwega. Na ningĩ Middle East gĩcimo nĩ ĩrakua andũ aingĩ mũno. Tũtingiuga nĩ ta America kana US kana Canada na kũrĩa kũngĩ guothe, tondũ no igua visa iria ciraheanwo nĩ nyingĩ mũno. Ona ũngĩthiĩ ta Saudi Embassy nĩ mastampaga nginya visa 3,000 wiki ĩmwe. Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo ithenya rĩrĩ andũ 3,000 rĩ, kweri no gũkĩage kĩrĩro kĩa andũ erĩ kana atatũ. Imwe nĩ cikoragwo genuine na nĩ kũrĩ njĩra cia kũdeal nacio. Ta ithuĩ Muthuma tũdiraga nacio in a very good way. Kambuni iria tũratwarĩra andũ twandĩkĩte mũndũ wa kũdeal na issues peke yake. Angĩkorwo kũrĩ mũirĩtu wĩna thĩna, agathiĩ agakora mũndũ witũ Mũkenya, araria Gĩkenya, araria Gĩthweri, araria Kĩarabu, agathiĩ akadeal na issues cio na akamwĩrĩra maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gũthiĩ na mbere mwaka ũyũ, kwĩna mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri thaa ici ũguo tũraria nawe? Opportunities nĩ nyingĩ. Tarĩu ta thaa ici ithuĩ twĩna mawĩra maingĩ mũno ma security, ma laborers, ma housemaids na nĩ nyingĩ. Na wega wa Middle East nĩ ũndũ ũmwe. Some of the employers ta airĩtu nĩ marĩhagĩrwo ndege. Anake no mage kũrĩhĩrwo ndege, no ningĩ ena contract ya mĩaka 2 na mbeca iria ekũrĩha ti mbeca nyingĩ angĩremwo nĩ gũthiĩ. Ti ta mabũrũri maya mangĩ ma America na UK kũu no mwaka ũrute mbeca nyingĩ. Koguo nĩkĩo ũrona namba ĩno nĩ nene na mawĩra mekuo matiagaga ona hanini.
na warora 2021 ni undu wa mawira maria maingi muno andu ingi mainukirio na magika 2021 ni tugutwara andu aingi muno tondu opportunities are there and they are open na ihinda riri ona andu aria me Middle East employers nimamenyete there's a market in Kenya. Our Kenyans are loved tondu githungu kia witiki kihana na mundu wa Asia na kuria kundi kuo, and they are also very very hardworking people. So Middle East is real and it is there and people should come and go. Okay, kwe muthuma ithuĩ nĩ tũkũmũtwara na nĩ tũkũmũtwara kũndũ kwega, and if at all you get challenges tondu gĩcimo challenges are there, we will deal with them and we are able to handle them. No akigwa tutirutete miaka 2 kana 3. We started back in 2009 na no gukura turakura o muthenya tukimenyaga na tukamenya uria tukudeal na maundu maya. Kiambo icio hihi ni uhoro wigie mwaka wa 2021 ni undu uriku ringi ungira a Kenya na aria marabanga guthie kuruta wira nja aria ringi marenda guthie kuruta mawira matiganite ungimera atia matanambiriria kumwetha kana gutua matua ma guthie nja? Tukoragwo hakuhi na City Market haha Nairobi. Ungikinya City Market nyumba etagwo Trust Mansion second floor Muthuma International Agency. Facebook ni ugutukora tukoragwo titagwo Muthuma International Agency. Ni turi namba citu cia thimu no heane 0704 333 109 niguheana namba yo ringi 0704 333 109. Kuu ni kuo gucemania no gucemania na Wanjiku ni gucemania na Nyambura ni megukuhe mawira maria mothe twinao na ni tuhoyaga muno tucererwo office witu ukawone physically office witu haria ri tucokanirie nawe tukuhe mawira na nyingi ukorwo ukiunderstand maundu maria mothe twendaga na airetu aria mena mathina ni kuri maundu mangikika na kundu kuu ti kuru ungithie with the right agents na wakorwo nginya na challenges tondu ni kuri challenges. And the other thing gicimu njiraga Kenyans angikorwo nduri ready kuruta wira tiga guthie Middle East. Nyumba cia kuu ni nene biu ugukora nginya nyumba ina room 10-15 na kwina andu 3 a wira, koguo ukorwo wi ready guthie kuruta wira. Security guards aria mararugama mukorwo muri ready kuruta wira mathaa 12 tondu gutire gukoma. Laborers aria marathie kuruta wira ta mijengo warehouses mukorwo mwi ready guthie kuruta wira tondu kuu gutire gukoma. That is the only mentality I tell Kenyans. Kou twathie guthukuma na twathie kuruta wira pesa cia free. Undu ucio ungi tugie biu na mutugo andu matige gutwara Kenya kou hakie kithirire guku andu matige njohi guku mathie makarute wira uria kwagirire. Thank you muno ni undu wa ihinda riaku. Thiko ici ona atumia ni mamenyire kuguta. Ndio tugukinyia ndereti itu hwaine wa muthenya wa umuthi na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. We ni wamenya angikorwo wina matua ma guthie kuruta wira nja mitaratara yothe ri ubatie kurumirira ni mabururi mariku ungienda guthie na uria ubatie kurumanirira na uria wa gutwarire nja wa bururi. Koguo ugitua matua maku nja kwina wira na no mwega ungikorwo ni witikirite kuruta wira mwaka wa 2021 reke iturute wira. Nie njitagwo Gicimu. Thank you.